Makĩria ma ahũri biacara 100 kuma thoko-inĩ ya Shaka matungirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkora ibanda ciao imomoretwo. Rĩu nĩ kwenyera tũrenderia rami igũrũ andũ tũtirĩ na ndũ. Kĩaria na andĩki a mohoro, MCA wa wadi ya The Gulliver Richard Kamuhia nĩakomithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ akiuga aruti wĩra a Kenha arĩa maratwarithagia na mbere mĩhang'o ĩno mangĩrambire kwaranĩria na ene ibanda icio mbere ya gũcimomora. Nĩtũnyitire ũhoro wa kũmomora thoko ona kĩa tondũ waũkirwo thaa 9 cia ũtukũ na niĩ no ngondemu ũhoro ũcio biũ, no ngondemu ũhoro ũcio biũ tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩũka thaa 9 cia ũtukũ nĩ mũthenya wa Jumamothi, gũtirĩ notice mahete ahũri biacara a gũkũ Shaka. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 30 kũrerĩkana ĩthũkangirio gũgĩkĩa ũmũthĩ kũrĩa rĩu ahũri biacara aya matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka o tiga gweterera kuona mwerekera ũrĩa ndeto ĩno ĩkuoya, kuona ona harĩa merĩirwo mathamĩre hatirĩkĩtio gwakwo. Tuna magatũhe measurement iria twagĩrĩire ciagĩrĩire na ithuĩ tũkahota gũthima na tũkehera area ĩrĩa ĩrĩa tũgakorwo tũheretie ibanda. No gũthũkia mũno nĩ tũkorirwo ũtukũ mamba magĩa mĩcemanio twaigua itinga rĩũkĩte na twagĩa na bununu ĩyo na moka mahũrĩte build nginya mĩcemanio nginya measurement ĩrĩa matũhete. Na thoko ĩrĩa twambĩrĩirio nĩ Uhuru Kenyatta ti ndĩku tũgũthiĩ nakũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria kanini kega ona president witũ wa Kenya tondũ rĩrĩa okĩte gũkũ magĩtũhoya kura ũguo nĩguo matuĩrĩire. Na rĩu thoko ĩyo ĩrĩa twerirwo president oka gũkũ gwitũ ahingũra yambĩrĩrio ndĩacokire gũthiĩ na mbere na rĩu tũtirĩ na kũndũ tũngĩthiĩ. Ahũri biacara aya rĩu nĩmakaire thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩtacũkie makinya ma naihenya kuona aingĩ ao nĩ ngombo moete makĩiga biacara icio na marĩ na ciana imarorete igũrũ ikĩenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Atumia aingĩ gũkũ twĩna maroni tũkombete na rĩu ngwĩciria nĩ mona hathara ĩrĩa yothe tũthiĩte maroni maitũ rĩ tũkũrĩha nakĩ marĩa mothe twakombete tondũ tũitĩire harĩ indo ici cia momorwo. Mũtĩ ũngĩ wa kerĩ tũtirahetwo notithi ona gũtirĩ kũndũ tũrerĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.